Etagwo Patimu. Ikahu. Aragũrire ngiti tarakenia andũ itũra. Ena mũgo. Aragũrire ngui ng'ima. Nĩ andũ magũraga ngui ng'ima. Tarĩu ũngĩthiĩ Facebook kũrĩ andũ arĩa metagwo Kennel Club, dog lovers, nĩ ũkoraga andũ makiuga atĩrĩrĩ, 2-year-old German Shepherd, ready for rehoming. At only rehoming. Makuga we are moving out. Probably marathiĩ US, marathiĩ UK. Is their pet. Sita go the for you na pet. It is very expensive. Yes, expensive kore we mwene gwetwara kou. It is true. Yes. We are looking for a new home for our pet. Rĩu Ikaho ena mũgo. Mũthũngũ arutagira wĩra. Ti mũgo. It's trained. Yes. Mũthũngũ ũcio arutagira wĩra rĩ. He's a private detective. The private detective magĩthiaga kũrĩa cira ke. Wa matwara. Yes. Their investigation. Rĩu Patimu aragĩkorwo kũu gardener. Mũthũngũ ũcio atua gũthiĩ rĩ. Arakiuga tondũ nĩ arĩkia wĩra gũkũ rĩ. He will be relocating to Singapore. Yes. Arakiuga rĩu nĩngũgũtigia tũindo tũigana ũna itĩ ciakwa kĩ maũndũ ũguo. Icio tondũ nĩũrutĩte wĩra mwega. You tend to my flowers very well. I love how you do when you just do so nicely. You tend my lawns, my daffodils, my lilies. It just looks so nice. I'm going to leave them to you. Nana mwene kumutigira ginya his prized pet. Muthemba wa German Shepherd. Ngui ĩtarĩ ya kawaida. Yes. Ti mĩgo ĩno tuonaga gũkũ nja. Hapana. Ti ũrĩa ũgambaga wĩnyitĩrĩire handũ nĩgetha ndũkagwe. Yes. Na nayo fairo yayo. Fairo ya ngui? Yes. Ya thibitarĩ? Irakirwo. Ĩna nginya kabuku? Of course Patimu akĩoya fairo nĩ aramenya gũtirĩ kĩndũ ekuongerera nginyagia hau. Akũhingĩra fairo oro hau ta cira warĩka. Case closed. After every month, you'll be talking to John. He's going to come and deworm him. After that, he gets a multivitamin job every 2 months. You will talk to Sam, Dr. Sam. And on this page, you'll talk to Dr. K here. Dr. K here will come and do the grooming for him, and he will take care of his ticks and fleas. So that's 4 doctors for the dog. Those are their contacts. So when I leave, you can call them on those intervals. It's a reminder. We'll put in your phone. So you can Ngatwara ngui agathecwo cindano. Na ngui nĩ mwaine mũno na mũthũngũ arabuga virago na areka atĩa? Na araumĩria. Yes. Rĩu ngui nĩ ĩragĩthiĩ rũgongo. Now here is the catch line. Ngui ĩno rĩ is a trained detective dog. Nona ngui cia borithi. They have special training. Yes. Na rĩmwe cia kũũra rĩ either nĩ ciri adoptagwo or they are put down tondũ they are officers. Yes. Rĩu ĩno rĩ nĩ trainĩtwo nginya narcotics na kila kitu. Andũ a itũra matirakena. Nĩ ũĩ kũndũ kwĩna indo itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari. Yes. Rĩu tondũ andũ itũra nao nĩ mamenyete ngui wĩra ũrĩa yarutaga rĩ. Nĩ kũroka mũndũ ũkaigua nĩ ngwĩra Kairũ nĩ wa bangi. Kairũ ahĩtũkĩra hau kana ũkagũcera. Yes. Nĩramenya Kairũ enayo mwĩrĩ. Nĩkĩ ngui ĩno ĩrakĩnjũria? Wĩ wa bangi. Nĩrakũmenya. Ĩno rĩ nĩ thomeire ũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Bangi ndagĩtigire mĩaka 4 mĩhĩtũku ĩikaraga mũgwanja mwĩrĩ. Thakame ndĩrĩ yathera. Rĩu nĩngũagĩra ũguo mĩaka 2 nginya rĩrĩa rĩthira mwĩrĩ. Yora anake moka. Rutai mũgũka mondo. Ĩno yonaga tu. Nĩramenya. Rutaniai mĩhuko. Ithe ndiakwĩra. Ũcio nĩ mũgũka. Nĩguo ũyũ. Yũĩ indo ciothe ĩno. Ũcio kĩndũ taramenya. Rĩu nginya nĩ maraimba gũthiĩ gwa cibu. Tondũ cibu rĩrĩa na baratha nĩ aretia ngui ĩno.
Emenya nĩ amena kanyamũ. Yes. Yes. Mũthĩ ũcio waikahũ wĩ kũu. Mũtigaturie kũu. Na nĩ ũrandirikana wega niĩ nĩ ndahũthagĩra gĩthukĩ. Na ndĩrerirwo kũgũgĩra mĩaka ĩngĩ ĩno. Na ndiakĩhũthĩrĩire kwenda nĩ ũrĩa ndatindĩkĩtwo nĩ ũtũũro. Na gĩtirenda kũmenya. Rĩu nguo ndĩkiraga ndĩ hau. Na ngarigwo kĩnungagĩra gĩthukĩ kĩ mĩkiha. Mũtumia mũkũrũ arakũgĩire. Andũ maronia atĩrĩ. Ũrenda kuga ona wacara no wa gĩthukĩ. Mũtumia waramũkarĩra rauga atĩrĩrĩ. Nĩrĩ yagucagia mũtigaire mũrũme akĩgucia. Ndĩrĩ mũmĩmundia na mũtogererio. Anyuaga na maniũrũ ndogo. Rĩu ĩragucia bangi ĩranungĩra bangi ya mũkui. Nayo karĩ mwĩrĩga ũrĩkũ. Nginya ya gũtogererio no ĩranungĩra. Bangi maita bangi nĩkĩ? No bangi. We ndĩraregeire kwa mũthuri ho. Wĩtagwo Ngoronoi. Ĩraregera hake ngĩti-inĩ biũ. Kwaingĩrwo kũu kũrakorirwo ahakanĩtie mũhĩa na bangi. Nĩ mwĩhandĩri. Ori. Arauga werĩ. Aiguĩrwo tondũ yake ti ya kwendia. Nĩ local consumption. Nĩ subsistent farmer. Arauga ici rĩ nĩ indo cia kũhũthĩra mũciĩ. Itirauma nja. Tirathiĩ nja ngĩti. Rĩu ikahũ nĩ arerwo atĩrĩrĩ Patimo. Patimo nĩ ũkũmenya ũrĩa ngui ĩyo kwehera gũkũ. Tondũ nĩrĩ nungĩra nginya kũrĩa tũmbanĩte. Nĩ menyaga ciũmbani. Rĩu ndũngĩmenya ũndũ ũrĩa ũngĩũĩ. Angĩkorwo gũthiĩ mũnyui wa bangi ũtoĩkaine rĩ. Nginya arĩa metuaga honoki. Kumbe tugaga nĩ roho. Na nĩ kiumbitho. Mena kĩbarũa. Ĩyo ti ũndũ ũtaramenya. Wa itũũra. Gĩakũitha ngui. Mũranamĩrĩ ũcio rĩ. Patimo nĩkĩ yanungĩra. Aca ũcio no thigara. Thigara ndĩanukaga mũno. Gamba gwa ndini. Waigua yacenjia mũraramo rĩ. Ũmenye nĩ ya matamatia kĩrĩa kĩhũthĩke. Kĩhũthĩkĩte. Hau ndĩratheria. Kĩrĩa mũndũ anyuĩte ndĩratheria nĩkĩ. Nĩ atukanĩtie. Ndĩratheria. Tondũ wĩ thiki. Hayawi huwa. Na kwĩ ũndũ na kĩ? Na hĩ. Yes. Apparently kũndũ gwĩtagwo Rĩandĩra rĩ. Rĩandĩra This is in Mwea. Mwea, Kirinyaga county ya. Yes. Wanaigua borithi ĩkĩhingwo. Nĩkĩ thitima kwaga kana? Kana borithi ĩkĩhamũrithio. No, police station kana mũ borithi. Apparently the police post here is a post station Muthoni. Borithi ĩyo ya Rĩandĩra rĩ. Nĩ marairwo. Makoje. Oya UB yanyu. Na mabuthu manyu. Mũgethe gwa kũmaiga. Kamera rutagĩra nja ya kĩrĩa. Because it is a post. Thank you. It is a small one. Police post. Apparently kũrĩa ĩkoragwo post ĩyo rĩ. Nĩ kwa mũndũ kĩũmbe. Thirikari ĩgakombora. Magakombora kwa mũndũ kĩũmbe. Yes. Mũndũ ena 10 by 10 tũigana ũna. Yes. Agakomborithia njera. Karĩa kĩ mũico nĩ ko njera. Nĩ njera ya bũthi ti na cero. Yes. Rĩu nĩ araugire ciigana nĩ cieka atĩa? Ciigana. Thutha wa marĩra make ma gwĩtia mbeca cia kũrĩhwo rĩ. Thirikari ndĩmũrĩhĩte mirioni 2.
agakomborithia thirikari Yes. wabici gatuĩka nĩ police post agacoka nĩ amakirĩrĩirie Yes. thire ũgekindĩra ũgakinya ciringi mirioni 2 Yes. aramera makonje mbori na rũa Yes, actually. macomoke Nĩ athamu. Indo ciothe ciekĩrirwo rori-inĩ ya borithi. Mero matware njera kũrĩa mo. Kũrĩa moĩ. Nginya mabuthu. Yes. Mwene ũyũ orio-rĩ. Mwene we orio arauga atĩa. Mwene-rĩ. Arauga agathiĩ gwĩtia mbeca-rĩ. Ero wĩra ndwagĩrĩ. Ti kwega. Wona ũkĩra gũtirĩ mbeca. We onawe-rĩ. Tarora ũrĩa kwahana. Bũrũri ũyũ ndũrĩ mũgeni. Nĩwamenya ũrĩa gũikarĩte. Gũtirĩ na kĩ? Gũtirĩ na thendi. Atĩ nĩamomĩrĩirie mbeca cikinya mirioni ici. Mirioni 2. Yes. Arauga enough is enough. Kũnja ibũri na kĩ? Na rũa mumerie. Yes. Yes. Na mũtige mwanjokeria rangi ũrĩa mwakorie nyũmba ĩyo naguo. Ti maya marendi na buraki. Tondũ na mbere ya gũkũ nĩ ndatuirwo thũ nĩ andũ arĩa mũnyitaga mũno. Atĩ ndamũheire ũikaro. Nĩ ndamareheire ndamathia. Hakuhĩ nao. Rĩu araugire mimi nimemalizana na wao wasikue polisi yao wapeleke huko. Mimi sitaki polisi kwangu na watu waambiwe kutoka kesho naanza kuuza sirio. Nitaweka angroveti, niweke sirio, pande ingine niweke sharuni, watu wakuwe wamesahau mambo ya mambusu. Wakisahau mambo ya mambusu, at least niwe natengeneza pesa. Sababu nilikuwa naenda kwa OCS kila saa kumuuliza, ananiambia wale mafungwa wanashikwa walipi faini. Utinambia cia kuigana itironeka. Namuuliza na kasini yangu alishikwa jana ametoka na 5,000. Hii 5,000 ilienda wapi? Naambiwa ni kashi mbele inaenda kwa serikali. Tia mahũthĩro maro mũthenya. Nikamuuliza wewe ofisasi umenibadilisha gari mbili kutoka Mkuya hapa. Sasa unasema ati amtengenezi pesa na kila siku mnashika watu. Kwani pesa yenu mnahesabia nini? Ndio naona ukinya hando. Ule mkurandura thigari. Yes. Mtanipatia pesa yangu ama unipatie? Wewe utaingia ndani wewe. Nitaingia ndani ya kwangu. Nona kiulia kinene ni riri. Hata mkiniingiza ndani mnaniingiza kwangu. Ni munipatie haki yangu tumalizane. Ama nikuje usiku nifungulie mambusu wote. Watoke kwangu. Watoke kwangu sababu sasa you are jailing people illegally kwangu. Ande na kiulia. Malega kule hari. Yes. Ango thiko rivota ku. You see, I think it's procurement. No thirikari nä kä structures ciao. No ideally ndio kwamba guthi ukore komanda wa hau. Yes. Mwe mkubwa lakini mbona mnakarisia mtu pesa? Mnajua nitawafungia. Okay, sasa kufungia ofisa na maambusu ndani hiyo ni hatia. Tayari hiyo ni nini? Ni hatia. Ni hatia. Yes. Sasa ni wewe ufuatane na serikali ulipe pesa ya? Kaliro na kubere. Ya iwa roki na kufuri yenge. Araigera iguru ene ya bolithi. Riandira. Yes. 2 million. Yes. Mwezi kuwa mnashika watu hapa. Kila siku. Mnawakula pesa kasi mbero. Hakuna weekend ya mnanga operation hata munipatiange hata 20 pa weekend. Tunamalizana polepole mnashika mnakula peke yenyu. Muende mupeleke hii station usago kwenyu. Mtu apeleke station kwao. Pesa yangu milioni 2 mnafikiria mimi silipi maroni. Alaza kama mwana. Sasa hata wewe ulikuwa umetafuta biashara ya kuweka. Unasikianga mpaka wahianyo akisema kayoka mremi mtu afanye ukulima. Wewe ukaona ile pesa itakupatia mzuri ni kuweka station kweli baba. Unapatia serikali mali yako. Sasa unajua hata afadhali ungewafukuza sasa kulipwa ndio itakuwa shida. Kulipwa itakuwa shida sasa. Sababu utaulizwa iko wapi station? Inajulikana. Wale watu wako neighboring wanajua hapa kwangu imekuwa posti ya polisi.
Watu walikuwa kiripoti hapa mpaka nyumba 10 wananjua. Mimi nipatio pesa yangu milioni 2. Ile serikali imefungia watu kwangu. Hata kwangu kwa nyumba kuna rangi watu wengi hivyo. Na waletea hapa mmeleta watu wa Sang'aa, walevi wa Mbangi. Waisi wa Kora. Watu wa Fisandi. Alafu wa Muniripi. Mjua hiyo nyumba hata nikiwafukuza itabidi niite msungaji aiombe. Sile nuksi simeletwa hapo na Wakora. Yebane tukanetie. Wala kimeia zile. Ai borithi yanyu muthami. Muthame nayo. Mume gwakwa. Ni mugetha ya vacantindo ciroriwo. Na nijio na ni ukoragwo wi ornithologist. Oh yes. Yes. Ito ornithologist. Lokorigana koda ule koda koleta muka. Epatane ko the meaning is the same. Yes. Ornithologist ni andu aria menjo akwirora nyoni. Yes. Oikarete oguruguru wa muti. Yes. Tikithi urathikiriria. Yes. Neto nyoni tukihuiso. Yes. Tukiaba. Na wira cio turatukane modo. Ataina kanyamo modo. Pana. Hema wira mama matarutikaga nĩ mũndũ. You see the people who na nikiona andũ arĩa makona maũndũ mau rĩ nĩ akũrakũru. Andũ mathũkũ mangĩ temena kanyamũ mũhuko. Mũndũ ũrauga account yakwa NCBA na 10 kũrĩa kwa Mwangi ndĩ na 15 nĩ ndĩ sako ngirĩte ta 8 kuo. Na ndĩrahorirwo mũthenya ũngĩ ndĩrerwo he sako twarĩ mĩaka ta 10 mĩhĩtũku. Na atĩ mbia ciakwa cirĩ no kũu no iraciara. Absolutely. Yes. Maũndũ mau nĩ mokaga na kĩndũ gĩtagwo financial freedom. Yes. Bad watching the. Nikiona Gen Z matire bad watching. Ti handũ ũraikara ũgeciria kĩrĩa ũrĩrĩa hwaĩ-inĩ. Bad watching is like golf. Yes. Haina kelele. Haitakangi kelele. Ni kama pesa tu no mbeca. Itiendaga inegene. Na andũ a rũgongo bad watching rĩ. Tutime consider hobby to twarerwo na ke. Nacio. Yes. Na me hau. So what you do when you finally put together your resource, no you are miss to maisha toroko. Tumaisha tu. Ego kajero bad watching what the city park. Eko classify nyoni. Takada heto Peter Wairasho. Yes. Na guthiago na kafuku. Ni kafuku ogwo gato nyoni he kafuku gato nyoni. Nejo jathi wa iria gorodo oyo. Tuko nyoni tuigana ni 1000. I think there's a guy who should give him either heka nini ka ngiri na I think heka nene. Ega 10,000 bahts. Yes. Riu warora nyoni ukagurio kuga iyo ni apeji riko. Ndona ina gitingo ekira ihu. Kuga iyo ni nightingale. Yes. Na mugambo ndarora ri. Iyo ri. Ni wahanana. Nyurariana na firebird. Yes. Akarumera na mutitu gwa kona the icio ni birds of paradise. Icio cikana iyo guo. Wetu ni tuto birds of paradise. Yes. Na tu tikoragwo na mibango ya kando. Tuoyana. Ni uguo nginya gikuo. For life. Do them part. Na kamwe gakua. Kaukaga gekate. Kakehurukia. Jua kabataga iguru akerekia. Kana jinyuria. Yes. Kenyewe. Akeyora akora mwendo akoria thie. Yes. Riu andu meroragira nyoni icio. Na nyoni ici nacio ri ni icoka ikaiguana nao. Wakora mucii kwa mundu ni kuraka ki. Ici nyoni nĩ iraka ciũmba kana itara. Ciaga itara ti ciaga nĩ ciago. Ciago. Ciaga nĩ mũndũ wakaga. Yes. Na mũthuri ũmwe ũrora nyoni cio akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Kũringana na ũrĩa we ũhana nĩguo kũringana na ũrĩa nyoni igwakagwa. Gwaku. Yes. Tondũ heke getagwo thungururu. Egetagwo na gĩthũngũ nĩko getagwo swallow. I think it's a swallow. Swallow. Kakaga na ndoro. Exactly. Yes. Na gaka handũ hena kaingĩ gethaga handũ hena kona ithatũ. Hena kona ithatũ ũguo. Nĩ gethaga ke mwena ũmwe rũthingo rũmwe. Na kĩingĩrĩro. Yes. Na mũthuri ũcio bado wacho Peter Wairasho akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Nyoni icio ciakaga kwa mũndũ ũkorwo mũhoreru. Mutana. Na mumando. Yes. Okorwo ĩ mũheani. Yes. Ndũrĩ pĩrĩpĩrĩ. Na gwaku ũtikona inegene. Yes. Na nĩ wendete andũ. Wĩ mwendia andũ. Gokaga gaka. Ino gwakaga gĩtara kĩu gĩako rĩ. It's a process. Na gatingĩka na mũthenya ũmwe. Tondũ gakuaga ndoro. Akarũma akajĩkĩra tũmate gatuĩka ta ngamu. Gathinga. Yes. Na cirutaga wĩra ũcio kanyoni na mũka. Mũndũ na mbembe yake. Yes. Yes. Akĩnjeru icio ciakaga kwa mũndũ ũikarĩte wega. Mũndũ ũtaratire ũtarĩ na ihĩ iria ikia mahiga.
Yes, excited nĩ maũndũ mangĩ. Yes. No ti kũhũra nyoni. Itu nyoni ũguo tukambeca. Rũcinĩ. No akĩnjia rĩu andũ aya nao rĩu ũkora nĩ andũ atũkũtũkũ. Bunjo. Kwa gwaka rĩu magogo. Oyo ratu ũkorwo to gĩtongo kaiga. Kũninĩra kĩroto. Na makahano no tangĩmaruta. Mathiaga cumuni-inĩ harĩa igũrũ biũ. Kũndũ ngĩambata. Oyo mauga rĩu mathamega rĩu reke tũhoe tũthiĩ toro. Ũngĩtũhoithĩria nĩgetha tũrũme irio ici. O rĩngĩ. Na matirĩ handa hu by the way. Ũguo ahoreru. Wakaga thungũrũrũ icio. Ndutura. Yes. Icio ciĩtagwo birds of paradise. Twakaga kũndũ kũu. Yes. Ũguo ũkĩwona kĩmũng'au. He kĩmũng'au kĩho. Gĩaka hau haku kana area yaku rĩ. Okorwo wĩkĩrĩte ndekira rĩ. Ihana hoiti yothe. Mĩcoro mĩraihu ya hoiti. Na ndĩtheraga ona kũngiura mbura ĩrĩkũ. Na by the mai macio nĩ macinaga. Nĩ irĩaga mahĩndĩ. Rĩu ihĩndĩ rĩu rĩathĩo calcium yothe rĩ. Na cirũgama haha. Etagwo ngevo. Yone harĩa ũguo kĩrĩa kang'eti. Harĩa igũrũ. Harĩa gabi-inĩ ka mabati. Gakobia-inĩ. Hau nĩho cirũgamaga. Rĩu ona wa mĩcororo. Kaiga. Kĩano gĩkĩhũgũra mwena ũyũ ũngĩ. Nyoni ici cia andũ ahoreru rĩ. Ciciakaga rĩu gũtau kũndũ ta Runda. Ũcikoraga Runda, Karen. Gũkũ ũguo. Igũrũ. Ona twana twao rĩ. He mũgambo tofauti. Na rĩu the parents. The parents ĩkorwo nĩ kĩgogo ona mwana. Nyina ba. Kaigua kĩgogo. Mũgambo nĩ ũmwe. Ona ũkĩhĩtũkĩra ũiguaga manyoni mau nĩ maingatwo hau we. Macindwe mau. Nyoni iria ciakagwo gũthiĩ na reflection of your character. Yes. Guoko korwo nĩ kũrĩ kĩgogo. Yes. Nĩ kũrĩ mwa hau. Yes. Nĩ kũrĩ manyoni mangĩ manegeni. Akĩo kĩamba. Yaga ni makora hey Buddha form. Hizo ni pets. Hizo ni pets za. Samta. Yes. Hey Buddha hizo pets zako ni weird. Ndore kwa mũndũ wĩiguithanĩtie wega. Na nginya kwanja kiugo ũgambaga ũtũthũngũrũrũ. Yes. Okorwo nĩ thonjo cigambaga with time. Ti throughout. Nĩ ũkũrũ thonjo igambaga nginya ũkarigwo nginya riũa rĩ gatagatĩ. Yes. Ũigua o rũcinĩ na mathaa ma hwaĩ-inĩ. They chirp. Ti kũgamba birds chirping. Ti negene. Nĩ kũina. Yes. Watu wakuga nĩ ngwenda kaba kũ-introduce family ĩno yakwa kwa Ginyado makona its theme. Kanyoni kau nikatwana naki. No ria kuhana. Na theme. Yes. Uyu hahetagwo Stacy. Koragwo kuria kwa Suguka Africa. Twaraga andu mambatha. Nake atako muthoni. Nake ni koragwo influencer wa kuria la Cascada la Miguela. Nona guo kwa mundu wa tukutuku. Wa nitwakene muno fika niguka gukwa. Manya macio nĩ mahoro. Nĩ meherio. Gaca nĩ gũtiga nacio. Ciathurire kũndũ kũrĩa. Kũndũ gũkũ. Kwenya nitatigithũkagia. Na time ũrĩa ũra concentrate no ndu. Yes. Ũrĩa wahorera wariganĩrwo nĩ rũni ũkaigua. Can I that other one with a very weird face that looks like a rat? Yes. Ita what ya? Dudu. Yes. Na no dudu ehora gigo 350 degrees. Dudu le. Yes.
Rĩu ndundu no thia kũmĩeheria hau. Ikambe gakurona and I don't think they blink. No. They don't. They don't have to diaga. Itifucagia. Ana muri dole otwaraga ritho mwena na mwena ritithiaga. Yes. Igatinde giko. Gũkorwo igĩgũthiũrũrũka go. Thiũrũrũka nawe o. Ukauga reke cindu ĩyo yambe ikarange hau. Ndikũmĩingata. Nĩngũmĩethera andũ cindu ĩyo. Aya. Mũndũ ethuthurie. No gwĩtũra rĩhorerete ũkaigua. Kenda ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na inya mĩtamĩna kameme kayo ka mũingĩ. Thank you. Nĩgũkorwo hamwe na ithuĩ. Mũranjũria atĩrĩrĩ. Nĩ Kim kuma kũrĩa mwena wa Thĩka. Mwethuthuria rĩ, kwanyu nĩ irĩkũ kũngĩkorwo kwĩ nacio? Gũtingĩaga ndutura. No wagathungura rĩ. Yes. Gathukĩ rĩ. Gwake nĩ. Gwake no kũgie mĩthũ. Nĩ mũndũ wendete rwĩmbo. No kũgie mĩthũ. Ũraigua mĩthũ ĩragĩte ndara-inĩ rwĩmbo gwĩka atĩa? Gũcaca. Yes. Aya ririkana. And of course people went to Vasha. Of course. Na kama kawaida wakafungania kwa jam. Aha. Najua jam haikosagi ma expert. Of course. Wakisema wewe ukikata hivi huyu wakunje alafu sasa hawa waigie huko no maita marĩa maige kwa varapĩtwo rĩ ndũkanathikĩrĩria andũ tondũ mendaga wewe ũingĩre mũtaro ũmeherere ũmacomoke ũmathiĩ ambia huyo warandiroba akate yake ni kubwa hiyo itatoka si fit simepita hapa tu saa hii mkumbwa kaigwaga bairima du kama simu nisukumie utatoka ng'ang'ana tu usiweke mafuta mingi kidogo tu. Yes. And there was of course the wow this time round. There's always a wow with the Vasha rally. Oh yes. This time round oko wikidukia wow andũ rĩ ni andũ ametagwo tropical air. Yes. They did a very nice job, a fantastic job. Ni maratumire andũ arĩa tuko tutambũrĩte ambisa rĩ. Tuligwa kole. Ai. Na inyue. Yes. He andũ helicopter iratwaragwo ta na sigi. Yes. Yeah. Kunyongo. Gweciria maroire mapiloti ma matatu. Mara ma squad. Aratigĩtio kĩndũ kĩmwe tu. Pararira. That was wowing. Yes. Ikauno. Yo tu ne dia riva. Vai me karugama. Era dia riva die. Agora no mai na show off. Ikirenda show tondu ariri. Yes. Uronaga enge we mwana uronaga kari gagioka. Yes. Romeo ne thundetie hari rwete na kuria. Imurikite yo. Igoka kayuria nako. Yes. Kana mwana uyu ungi. Riu ucio niwe Jabez wa ndege iguru. Na muthuriti. Ule thiete na andũ arĩa ĩroire rĩ nĩ maretĩĩra mũno ũhoro ũcio mũno nĩ chukua wazai ĩrĩ nĩ wai yes bado nĩ mathiĩ handũ gakinya handũ ĩkarũgamio it was spectacular maũndũ ta mau tũmonaga mabũrũri ma nanja tũmonagĩra TV-inĩ yes na movie-inĩ ũrĩa technology tengenetio nĩ ndege tukania atĩ nĩ acuhaga nayo which is a lie of course gĩcuha nayo ndũkĩana njamba icio no western rĩu ndaigua ndege icio rĩ tondũ nĩ ta cirarĩkirie wĩra ũcio rĩ nĩcio ngĩkũhũthĩka rĩu kwanjia gwetha mabanditi arĩa ng'ombe nagoya rũgongo rwa bũrũri neo no ĩrute wĩra mwega mũno tondũ rĩrĩ ndiĩ kana nĩraririkana I don't know whether it was under the administration of Chris Murungaro Daktari when he was Minister Interior hĩndĩ ĩyo metagwo ministers
Kwĩ ndege yombukaga ũtukũ. Haha Nairobi. Yes. Yes. Ĩna gĩtoci. Na reke tuge nĩ yendagĩria andũ guoya. Mũno. Yes. Nyamũ nĩ yokaga ĩkamũrĩka gwaku mũciĩ kana kwanyu mburoti. Wega. Ũrakĩoneka nginya wĩ nyũmba. Na gwatuĩka atĩ harĩa yarũgamĩria gĩtawa kĩu mũno rĩ. Hatiraga ũru ũrathiĩ kĩ? Hena mĩici ya wĩra twarithio maũndũ matarĩ mega na mbere. Nĩ yamũrĩkaga harĩa mũrĩ. Kwanja rĩu Jesse handũ njamba. Buda. Hole manzi. Aici metumulika manzi. Tuchore bana. Na nĩ gĩtawa gĩtoci we. Diki ona ndino ta kĩu by the way. No. Kinyamũ kĩramũrĩka tarĩ mũthenya. Actually Gen Z maronia ndege ĩyo rĩrĩ. Hĩndĩ ĩno ya COVID. Yes. Oh yeah. Dia COVID nĩ kĩrareketio. Gĩtege kĩu kĩna itawa. Na itawa rĩu ndũĩ andũ maimagine atĩ rĩkontrolagwo nĩ mũndũ. Mũndũ anyitĩte mũthia ũyũ ũngĩ na moko merĩ. Asa. It's an automatic one. Yes. Gwĩcio na rĩũkaga na ndege ĩyo. The police helicopter. Yes. It's a sophisticated one ĩyo nĩ ya kĩndũ B na kĩndũ. Ĩtia mi. Hĩndũ kĩamũrĩkaga mwakĩonerwo kũu. Hĩndĩ ya corona. Mũgecunda. Ũkĩigua andũ mena weithei. Nĩũku kĩmũrĩmo. Rĩrĩa mũranyuĩra handũ mũtitũ. Tondũ kĩhingũragwo mbaa. Kĩu kĩarĩ wow wĩ. Yes. Twathiĩ mĩhang'o oro ũguo rĩ. Ndũ ithuĩ twathiĩ mĩhang'o tũtiarĩ kĩoro. We had done a very semi-permanent house. Na gũtiarĩ andũ aingĩ. Koguo kwa space yarĩ nene. Rĩu gwatukarĩ. Twathiaga Kware ciarĩ cia Nyoro. Nyoro construction. Yes. Ũrĩa wakĩte bara ya gũthiĩ kũrĩa kwanyu. Na kwa Mzoni. Yes. Rĩu he maikasi ndwĩtagwo Shedi twaikaraga nake. Tũrĩ kũrĩa harakati rĩ. Anga borithi icio igĩtuĩka very entertained nĩwe. Athi gwĩkũnja. Matiamwehereirie gĩtoci kĩu. Nginya kĩrĩkia. Amarora igũrũ kamera. Nĩkĩ? Nĩ nini? Sasa ni nini? Sita nini? Sani si nini? No, niĩ no nyende gĩtege kĩu hĩndĩ ĩmwe nyingĩre tu. O ndore andũ. O mũreke andũ nakĩo. Yes. Tondũ nĩ gĩatuĩkanagia Nairobi yothe within a very few minutes. Yes. Ona gĩatuĩkania na barabara ũguo. Ĩkaingĩra estate. Nĩ ta pilot amenyaga. Tondũ agũthiĩ harĩa ho. Yes. Gĩkamũmũrĩka. Arĩa akũrũ makaigua nĩ hĩndĩ ya manjĩre twamũrĩkagwo ũguo. Kwendia guoya. Ingĩra handũ kĩruru-inĩ. Rĩu mũndũ wothe ũkĩte mĩaka 70 they lay claim to the fight against colonialism. Yes. Ndĩrakwĩra athũngũ mokaga ũguo. He mũndũ waharũrũkagia ndege igĩthiĩ kũnyarira itungati. Kana tiariko. Nateno. Yes. Yes. No, it was very wowing to watch those helicopters as a fire. Yes. Yes. And I understand hena imwira irabire guthondekwo purposely. Yes. For that job. Ikarutanio indo. Ndika nite cia behind the pilot. Yes. Agekirwo camera hau. Na an entire station. Yes. Iyo ndĩrarĩ atĩ kamera ya mũkwa. It's a full production. Yes. Actually it was transmitting live. Yeah. Kuri WRC. Hana rĩrĩ. Nĩ ire cioyaga mĩbira. Yes. Ĩrĩa mũndũ ĩkagia tũmaitho handũ thĩinĩ ũguo. Nĩwe yo. Maikagia maitho ũguo mũkwa na gacabaya nĩko kauma gatwarana nako. Yes. Na no tũramenyire ngari icio nĩ cienyeraga. Tita ici tũmenyerete cia gũkũ gwitũ. Ũngiugĩrĩria mũcubaru waku gĩthemba kĩu rĩ. Nĩ ũgũtoga. Nĩ ũkũmunda. Tikarori wa perfume ũkũroka atĩ athiĩ na Toyota Crown yake hau. Akiumbukaga. Akamiugĩrĩrie. Highways. No. You know, apparently I was seeing a rally car kamwe kũmĩassemble wega rĩ. Ndũngĩtikia kuma ngũ 15 nginya 30. That million. Yes. Na hene ndronire ithirĩte na gũkũ thutha. In just a few minutes nĩ iracokanĩtio na ĩgathiĩ. Yes. Those people have serious moolah. Yes. Ti ũrĩa ũgũthagĩrwo itawa mũkanjia kũrũĩra Thika Road. Mũkĩrutanagĩra Juma na Njũgũma. Yes. Na ndoto no cia Maathai. And swearing all over. Wewe unajua mimi ni nani wewe? Unajua ujuaji watu wewe. Na nĩ itawa rĩngĩgũrwo. Safari Ali was a spectacle. It was very nice. Ndegete yo no nyende ĩnjoere ũhiki. Na ndokaga kũruta kanyamũ tondũ mũthoni waugaga mũndũ ũrĩa ũkamũhikia akaneo rĩ ĩyo no ũke wega mũno harĩa nĩ icoke igũrũ
Choke ikiuraga Oni neicoke iguru. no muroyo. Very nice. Ngiroria muno kwa nyina wa mutungu. Yes. Ya deithie. Ne ciambe icoke na iguru. Hi. Yes. Yes. Jai mokarenge. I tell you. Oh yes.